twacokereria na ndereti ona riria twathie break ngani uranyita thinga muno kanini ndiraigua kiuga ati wa mwega ucirwo ta wa muru kana wa muru ucirwo ta wa kana wa muru ucirwo ta wa mwega muno ri uci wa muru ucirwo ta wa mwega tuge atiriri to make that very clear ati cuma tingirie kurehwo tondu riria twametire andu metagwo kebs matwirire ni police marathondeka na gutire handu magiritie cuma kurehwo na ndigwiciria kuri mundu ugiritio kurehe cuma guku cuma iri nguru koguo ni wega twarie as it is uma uri uriho na ndacoka ndauga atiriri police no marauga mararehe ri ni kurehe marenda ni gutanya maratanya na ni gathie through the entire system ni gagia ginya public participation yuke bunge tumirore wega na ngikorwo already oni metikirite ati ngari nguru ni irehagwo ri gutire ine no way magitwika ati ni makurega magwitikiria ngari nguru ciuke no cuma nguru cigwe kate tiguka. Secondly, Mheshimiwa Ichung'wa ni murata wakwa na ni chairman wa budget ira twina ndagika eno ungika mathabu na percentage ya mbeca iria inengeretwo industry na ni one of the big four it is less than 2%. Igere ciringi igere hari igana rimwe less than ciringi igere hari igana rimwe na no turauga ati ni twetereire tuka meet 15%. Kiu ni kiroto na reke twone ndeto ciama uria kuri ati ndeto ici cia kuga ati manufacturing ni tugakinyia 15% contribution yao to the GDP. Kiu ni kiroto tondu kuringana na uria kuri handu ha guthie na iguru turacoka na koguo process ya bagiririo budget ine na tithio twambagiriria budget minister niyo mathia magaikara thi magathi makauga atiriri we ministry yaku kunengerwo mbeca ici ciringi ciaku ni ici we na minister kunengerwo ici ciringi ciaku ni ici nie njuge as an oversighting committee ya trade industry and cooperatives twathi uguo tuthiite tugukorwo tukigwithia president tondu nake minister we mwenyewe ona kiongemuria ni kuturorete nie ndirona taramenya ni na kuturorete na nyitana na Mheshimiwa murata wakwa ugwitwo ndindi muthenya ungi ndironire Munya athiete riria president iracemania na huria biashara Kirinyaga Road nake Munya ari kundu gugwitwo Kasarani agicemania na delegates cia PNU ukoria atiriri president arugamiria kiuga cabinet yake ateti noya we na deputy president aya angi ni maracokire gukiuma na tondu riria mabataire gukorwo makiarĩrĩria uhoro wa policy na maundu maria marahutia wananchi urarora ukona minister na tiumwe meho na ni tugukinya handu tukimanirire tondu every other weekend oko ni minister dikwenda kugweta ne yako oko ni minister wa western every weekend umakoraga western oko ni minister wa central umukoraga central ati ginyona finally president aratigwo ari wiki akiarĩrĩria uhoro wa big four. We have to walk the talk twikire mbeca haria turauga niho tukwenda gukorwo tugitwarithia na KJ kiumia giki turorete muthenya wa ramithire minister wa kigina Henry Rotich ne okagutwira thirikari ikuruta ku mbeca cia guthondeka trillion budget ya trillion 3 akorwo hurie ha biashara ni maraigwo ni marahinyiririo ri na ni arihia igotire na andu aria angi na ngiri ciringi trillion 2 cia revenue cikumako gacuri kiu ni kiuria kiega muno woria na nä ngå ririkana twarä o haha Kiririmbi rä rä a ndakayaga ngiuga atä process ä no twanjia ya budget ndä hingo ä ngä korwo äkiumanä ra wega angä korwo harä a tå ranjä rä ria ti hega na ngä kaya ngiuga atä maå ndå ma budget matarä marakinya mbunge mambaga makoima na policy iria iroimana na treasury na tå kiuga treasury nä rehaga kä ndå gä tagwo budget policy statement na tå kä mä hå ra critique ya mbunge na mbunge kiri nyumba ikoragwo na record ungigithie kuria ni ugukora record icio ria kiario igire uhoro konie budget policy statement no undu uria munene muno twagirirwo kumenya na huria ya biashara me haha umenye ucio rakaya ni muhuri biashara wa cuma hena makanika haha nacio nio ma represented haha umuthi no ungithie wite andu aria mendagia mboga na no marakaya ungithie wethe industry ingi ugukorwo magikaya ungithie ukore mundu uria urageria kwonjorithia ona taranda nginya aini na andu aria angi mainaga mekaga maundu ma drama na kiria kingi no marakaya niki ni tondu kirikaniro kiugaga when my people lack vision when the leaders lack vision or a nation lacks vision the people perish na vision iyo yumanaga na haria iguru muno makiria ndundu iria ikaragwo etagwo cabinet tondu niyo itaraga munene kanjo ya ma minister no ngithie history-ini urore uria cabinet yokire guthondekwo
yathondekagwo atĩ gwethwo mũndũ ũrĩa mũũgĩ mũno makĩria, mũndũ ũrĩa ũngĩtara president wega mũno, acio nĩo marehagwo harĩa thingira wa mũnene nĩguo mamũtarage na maũndũ marĩa meho. Ũguo mũthĩ ona tũngĩgeria gũthondeka maũndũ ma cuma ciĩike, ũmenye megũthiĩ mahĩtane na kaũndũ kangĩ budget-inĩ. Ũguo ũngĩrora angĩkorwo nĩ ũhoro ũyũ ũkonainie na cuma, policy ĩrĩa ĩgũka ya maũndũ ma cuma nĩ nyitanĩte na maũndũ marĩa makonainie na manufacturing. No toho he iki nĩ nyitanĩte na maũndũ ma ngari iria ciĩ bara, nĩ nyitanĩte na ũrĩa bara citũ ikũ-designwo na ũrĩa igũikara, nĩ nyitanĩte na kĩndũ gĩtagwo public transport. Woka kũndũ ta gũkũ Nairobi, wĩyũrie ngari ikoragwo jamu-inĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ ũthiaga ũgakora ũrĩa twa designire bara citũ, angĩkorwo nĩ bara ta cia gũkũ kwanyu kũrĩa kwa mheshimiwa Elachi, ũkoraga handũ harĩ nyũmba ĩmwe yarĩ na compound, hoimaga ngari ĩmwe, rĩu hakĩtwo flat ĩna nyũmba hakuhĩ 80, haroima ngari 80 maita merĩ, ngari 160 cigũka o kabara karĩa gakĩirwo ngari ici igĩrĩ. Kũu nokuo gũkuma sewage ya andũ 160, nyũmba 160, sewage yakĩirwo nyũmba ĩmwe. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo gũtirĩ na overarching vision, mathĩna maya mothe tũrageria gũsolve o gasekta matiethira. Ũguo kĩoneki kĩrĩa kĩnene kuma harĩa cabinet-inĩ, tondũ niho matua maratuo ma policy matarĩ marakinya gũkũ kũngĩ guothe, angĩkorwo hatirĩ na kĩoneki harĩa ũgũtũra mbu ĩrakaywo sekta ciothe cia. Na nĩkĩo mheshimiwa Elachi ndĩrenda gũkũigĩrĩria haha ndereti-inĩ no ngũria atĩ nĩ ũraigua andũ aingĩ mũno magĩteta na magĩtetia president, makauga aga president ndaratũririkana. Ndaigua slogan nĩ he kamani getagwo Fantas Maina karanjĩra jeci ti ngenu. Jeci ti ngenu. Ndiũ kana ũrĩa ũrathikĩrĩria andũ makĩaria nĩguo ũraigua andũ angĩ makiuga na hihi nĩ atĩa president angĩka nĩgetha jeci ĩno ĩgĩkene. Gwĩciria twagĩrĩirwo tũrore mĩena ĩrĩ, tũtige kũrora mwena ũmwe wa president, twĩyũrie atĩrĩrĩ, ithuĩ maũndũ maya mothe tũrauga tondũ competition to ya Kenya wiki, ndiũ warora ũrĩa tũrathiĩ na mbere Francis, ũrore Rwanda ũrĩ ĩrathiĩ, twaga gwĩciria ona ithuĩ Kenya rĩ tũrĩkinya handũ tũrigwo tũgũthiĩ kũ. Koguo ona tũkĩrora policies icio ciothe, niĩ wa mbere nĩ njũĩ he handũ njiguaga kĩeha mũno nĩ thirikari itũ atĩ tũriganagĩrwo revenue ĩrogotagwo thĩinĩ wa informal sector more than formal sector. Na ũngĩrora mĩaka ĩrĩ ĩtatũ tũcokete kũhinyĩrĩria mũndũ wothe ũkoragwo in an informal sector akĩruta biacara, kana nĩ cia mboga, kana nĩ kwendia iria, kana nĩ mbembe, kana nĩ spare, kana nĩ maũndũ macio mothe. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe tu, na nĩ nyendaga kuga thĩna wa thirikari ya Jubilee nĩ atĩ andũ anene matuĩkire a biacara. Mũgĩkora mũkoragwo na competition nginya na andũ arĩa anini, rĩu makarigwo rĩu ithuĩ anini rĩ tũtirahota ona gũkinyĩra harĩa rĩ, no ũgakorwo acio anene ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa itĩ icio nene, nĩ ithuĩ biacara namba, nĩ ithuĩ ahũri biacara namba 1, tũkire tũgĩtahania biacara iria ciothe mũndũ wothe warutaga hĩndĩ ya Kĩbakĩ nĩ ithuĩ tũrutaga rĩu no mũhaka ona ithuĩ twanjie gwĩciria. Koguo to mũnene tondũ tugaga mũnene tũkariganĩrwo ithuothe, ona haha tũrĩ ithuothe ana biacara haha by the way, tũrutaga o wĩra ũcio mararuta na gũtirĩ watho ũgirĩtie. No thĩna warĩ ũgakora tũgatake advantage, tondũ niĩ nĩ ngũhota kũhungũra wabici ciothe, koguo nĩ ngũhota kũruta wĩra better gũkĩra mũndũ ũcio ũrahũra biacara icio. Koguo ona aya a spare parts ndĩrenda mathiĩ meyũrie, tondũ twĩrwo wega mũno nĩ chairman policy nĩ gwĩciria marĩciria kana nĩ kĩroto marakĩrota. Ndĩrenda kĩroto kĩu twambe tũkĩnine, ũguo tũraninire iroto rĩa thĩna ũrĩa ũrarĩ wa nyama kĩmari, twenda tũnine thĩna ũyũ. Twĩre mũnene atĩrĩrĩ, wambe wĩcirie nĩ ũrenda revenue ya Big Four, wahingithia ĩno ũkĩrehe policy ĩno wĩyũrie atĩrĩrĩ revenue yaku ĩrauma nako, na hĩndĩ ĩyo ũrethanga trillion ndiũĩ kana nĩ 2 kana nĩ 3 kana nĩ cigana, no ũkaruta wahingithia biacara ici nini ciothe rĩ, na nĩcio cihotaga daily gũkũhe revenue ĩrĩa ũrenda rĩ. Tũronire aracenjia mũndũ wa KRA rĩu, tũrahoya mbũrũ commissioner
abonyitane na biashara andu a biashara nini uikare thi policies ici murathondeka ri etaga andu public participation mukamba mukeyuria atiriri turageria gwiciria policy teno murona atia benefits na advantages and disadvantages wa mwisho ona inywe mweyuria atiriri mware spare parts ici ciothe ri recycling yayo ri mureciria uhoro ucio atia tondu okana solution na ukorwo na solution iyo ingi. Very good. Didi Jesse nona taigenu kana aca Jesse tigenu no gacio kinyiro hau. Okay. Ni ndenda ni gucoka nawe nigetha unjira ni undu wake. All right. Sasa nilikuwa nacheza asubuhi naweka 10. Jioni naweka 10. Na Mungu amesikia maombi yangu. Nimefurahi sana. Hata sikuamini. Niliruka mpaka nikaenda chini nikakaa. Nikauliza uko wapi, nikamwambia hata nimekaa chini. Sikuwa najisikia ni furaha ile nilifurahi. Nitaenda kununua ng'ombe yangu kwani ng'ombe yangu ilikufa na ugonjwa. Tena nitanunua ile ya 60,000. Sitanunua hizi zinakufa miguu hivi haraka. Bonyeza *487*1# upate nafasi ya kujishindia milioni 5. Usipitwe, jipange na View sasa. Ni 10 bob tu. Tanu. Grade A nebu muria we ikurukagia guo yenyewe. Waina inyo gudiona. Waina inya ucio ni uria ikurukia. Twikire uguo tukiona no turehe no tucokaniria thuri nigetha tuhote gukorwo tugikuria muthako uyu wa mubira wa maguru. Tunuke kwa sasa iko na ofa mpya ya Credo double kwa star 444 star 0#. Si hapo zamani kwa mwako nawe kila wakati. Ndukaneterere kurio kuria wari migunda ikigayanwo. Airwave Properties ni turagwitira broti cia quarter acre Kiririmbi Embu County. Broti ici ni njega cia gwaka, kuonjorithia kana kurima. Thogora ni 100,000 ukiriha na mieri 3. Urute deposit ya 50,000 kana 80,000 ukiriha cash na 70,000 kuri customers aito atene. Juja Farm athi tuna broti cia 50 by 100 na thogora wa 200,000 ginya 600,000 kuringana na haria ukwenda. Mufango wa gwikira Juja Farm Road Rami ni wabetie. Jos Kambala Kangundo Road Block A ni 350,000 na yo Block B ni 200,000 peke yake. Tuhurire thimu kana utucerere tugutaririe makiria. Airwave Properties, mugunda ni title. Dettol's main objective is to help children protect themselves from diseases. Do you know how we get illnesses like diarrhea, cough, and cold? No! They are spread through germs on your hands. Your hands collect germs that causes diseases. You pick up germs from any surface, like when you don't wash your hands after going to the toilet, while playing. And then you can get sick because of germs. That's why you need to fight germs to stay healthy by washing your hands regularly with Dettol soap that gives the best germ protection ever against many illness-causing germs. Wash, wash, wash your hands. What you have to do is bath yourself. Dettol soap every day. Wash, wash, wash your hands. When the spirit of Kenya got going that magical day, it never looked back. And now, the same spirit is ready to take Kenya to the next level, led proudly by a new generation. Kenya Kin, Shangilia, Hustle ya Kenya. John suffers from indigestion. His twin James suffers from heartburn. Sometimes it's the other way around or both. That's why they use Gaviscon Double Action. It soothes within 3 minutes and lasts up to 4 hours. For double relief from heartburn and indigestion, Gaviscon Double Action. If symptoms persist, seek medical advice. Oneru ndenda tuhinaga mathani matutengeria umuthi tutiete ndeka ta ithano guo Didi nyuma haria ngukuragia atiriri
ati jeshi yarega gukena niki kana no ino tu jeshi nĩ ngenu na ti ngenu jeshi ĩrĩa ngenu nĩ ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie harĩa maũndũ marĩ harĩa kĩki ĩrarugĩrwo nĩ tondũ bũrũri wa Kenya gacũrĩ siasa iria tũthakaga nĩ ciĩtagwo cia patronage rĩu wathiũrũrũkĩria harĩa maũndũ marĩ ũgagĩtikĩrwo nĩ maguta no bũrũri andũ arĩa aingĩ ti akenu na nĩo makoragwo manyitĩrĩire thirikari andũ me informal sector na acio angĩ tondũ mbeca itirona gacĩra ga gũkinyĩra andũ aya na tondũ tũtirĩ na mahinda maingĩ gacũrĩ njĩtĩkĩrĩria wa mbere njuge kaũndũ kamwe nyonete na thirikari ĩno na ti mũnene wa bũrũri mũndũ wendete andũ mũno no guoka nĩ andũ amema ministry-inĩ nĩ andũ makoragwo moĩ mũndũ wothe wĩ njua kari ndarĩ hakiri rĩu akĩndiru nawe andiraga nawe ta mũndũ ũtarĩ wathiĩ thukuru na ũngĩũria athuri a me haha amwe marendia spare parts amwe ona twarĩ nao KU magĩthoma degree koguo mambe moyo tarĩ andũ mareka maũndũ ti ũndũ wa kwaga ũndũ ũngĩ no nĩ ũndũ ũrahũthĩra hakiri kaũndũ ga kerĩ jeshi ĩkenaga atĩa mabũrũri marĩa jeshi yanakena mũno na nĩ ngũhũthĩra example igĩrĩ China kuma mwaka wa 1976 nĩ kwagĩire mũtongoria wĩtagwo Deng Xiaoping na nĩwe woire kahinda kuma Mao Zedong akua na kande ĩyo ya China ĩrĩa tũĩ yakirwo nĩ mũthingi wa kande ĩyo na kĩrĩa yokire arehire kĩndũ gĩtagwo industrialization akĩhingũra China gũkorwo ĩgĩthondeka indo ta icio rĩu tũra import kuma kũu mabũrũri mangĩ mana metagwo Asian Tigers wa mbere nĩ Hong Kong wa kerĩ Singapore South Korea na Taiwan mabũrũri macio ngĩrora mũthingi wa ũrĩa makirwo kuma 1950 to 1960 hau ũguo gũka 1990 kĩndũ makũraga na ĩrĩa degree ya thĩ mũno kana percentage makũraga na 7% per annum rĩu hau jeshi yakenire atĩa yakenire nĩ tondũ rĩrĩ thirikari yonire nĩguo mabũrũri maya makũre wa mbere wake iganda wamba waka iganda magĩcoka makĩũria iganda irĩkũ to gwaka kĩganda mambire makĩũria tũgwaka kĩganda kĩrĩkũ nĩkĩo ngĩona South Korea their biggest export exportaga nginya kũrĩa America nĩ kĩndũ gĩtagwo phone accessories thimũ nyingĩ nginya iria wonaga iPhones na iria ingĩ mĩthemba yacio yothe kana tũcengera twacio tũthondekagĩrwo kũrĩa South Korea koguo magĩthondeka economy yao na njĩra ĩyo ya gũkorwo atĩ me competitive gũthondeka tũindo tũu kaũndũ kau kangĩ mekira nĩ development of course ndageria kwaria na ihenya no he kĩndũ kĩngĩ mekire magĩka industrialization mabũrũri macio mothe nginya China na nĩ mareka nginya rĩu mekire kĩndũ gĩtagwo hybrid regime nĩ ĩrĩa ugaga nĩ free economy mũndũ wothe ahũre thũgũrũ ĩrĩa kwenda no guoka nĩ gaku ũgakarora na ritho rĩa tha ũgakagitĩra kuma giants iria ciĩna kunja ihũraga biacara o ta yaku ũrageria gũkũria rĩu mekaga atĩa indo icio ciothe tũrari ũhoro wa spare parts cia ngari athuri ayo ngĩmahe kĩndũ gĩtagwo incentive ti kũmamakia thirikari ĩrĩa twĩ nayo thaa ici rĩ nĩ ya kũhũrithia kũgũrũ ũkanjia kũrio kugaga atĩa no mabũrũri macio makũrire na njĩra ya gũkwĩra atĩrĩrĩ ko tangĩtiga kũgĩra kaũndũ gaka China ũka tũgũkombithie mbeca na bei ya thĩ na tũkũhe mũgũnda handũ wake kĩganda ũtwandĩkĩre anake marutage wĩra hau mũthuri ũyũ importaga kĩndũ gĩgwĩtwo padi ũngĩmũhe incentives cia gĩthirikari ndangĩgakinya na kũnja kũgĩra indo icio nĩyo rĩthondekaga na akenderia mabũrũri macio mangĩ koguo kaũndũ kau ga gũtindĩka andũ a Kenya magatindĩkwo na njĩra ya kwaranĩria na namba 2 tũtige kũmakania tũheane incentive na njĩra ya of course finances ciethĩ no mũno makĩria mũndũ ũcio kamũrora na njĩra ya kũmũgitĩra kuma kũrĩ andũ arĩa mara compete nake chairman wa budget rĩrĩa tũhinge ndereti ĩno nawe na kĩũria kĩa rĩrĩ ciringi trilioni 2 ũkũruta kũ angĩkorwo nĩ ũguo Ndindi araiga kũmakania gacuri ũngĩrora nginya siasa cia bũrũri ũrĩa ihũragwo nĩ siasa cia kũmakania na gwĩkanĩra guoya wenda kuona na ũyũ gwĩkuona koguo rĩu tumĩte siasa-inĩ tũgatwara ũhoro ũcio wa intimidation na coercion kũrĩ nginya mũingĩ ũrĩa tũratongoria na nĩguo ũraigua tũkĩrwo handũ ha kwaranĩria na andũ nĩ kũmathitũra kanini na akwĩra ti policy nĩ kwĩrwo ererwo which is true no ũrera andũ handũ ha ũrĩa mũthuri ũyũ kugĩte wambe ma engage public participation ũmoria atĩrĩ tũngĩteithania atĩa haha tũrenda ku achieve kĩna tũngĩkinya harĩa tũrenda gũthiĩ atĩa trilioni 2 gacuri tũngĩthiĩ ũrĩa tũthiĩte nĩ tũrũgano twa kũinĩra nyoni stories of giants and songs to the birds tondũ mwaka ũyũ tũrĩ wa 2018-2019 target yarĩ 1.65 trillion nginya May mweri 23
twari short bilioni 29 wĩyũrie kana nĩ cikũnganio thikũ mũgwanja mĩgĩthira na mweri ũyũ wa June. Highly unlikely. Ũngĩrora history na nĩ wega twĩna commissioner general mwega mũno ajokerie president ngatho mũno nĩ gũtigĩrĩra commissioner general ũrĩa ũrarĩho nĩ arathire ũrĩa wĩho mwerũ ena wĩra mũnene mũno na ndĩraugire no ngwenda gũcoka ndaugire ũguo bunge ona tũkĩroraga mathĩna marĩa me KRA tũtige mũno kũrora andũ arĩa anyinyi arĩa me outpost na very junior clerks turore thĩna ũrĩa mũnene mũno wĩ gũkũ Times Tower tondũ kũu nĩkuo den ya corruption thĩinĩ wa KRA igoti rĩu rĩtioneka tũngĩthiĩ ũrĩa tũthiĩte no tũngĩcoka na thutha tũcokie ikinya rĩmwe na thutha twaranĩrie na andũ aya nĩo ene indo na nĩkuoneka rĩu rĩ ngwendaga kũhe KJ Mheshimiwa na Mheshimiwa Elachi 10 seconds each tondũ Karo ndarareka hutie thĩ ngwĩciria angĩkorwo ndagĩka nĩ cianyiha ũguo Gacuri ona ndikũkiuga ũrĩa ngwendaga kuga no ndĩkiuge atĩ thirikari ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhana terwaga na andũ ayo in fact thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩcaria ũrĩa ĩngĩteithĩrĩria andũ ayo mokĩrĩre na andũ arĩa maroneka ta mena kĩo tondũ kwĩragwo mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia mũndũ ũcio ũronjorithia kaũndũ kanini reke athambio nĩ thirikari ndĩkĩrĩrie na kuga ũũ Gacuri nĩ ngwenda heane rambirambi ciakwa gũkũ RMS kuri mutangazaji witũ Mohamed Juma Njuguna tondũ tũkũrĩte tũkĩiguaga mũgambo wake na andũ a Ndagurĩti nĩ maracakaya mũno Kiririmbi tukaga nigetha one tukauga mathina marĩa marĩ kuna tukaheana solution na ngakena tondũ ndeto twaikarĩte oro haha rĩrĩa twaragio ũhoro wa small scale traders na tugĩkena mũno tondũ mũgathe president nĩ okire na agĩka intervention na tũgĩthiĩ kũrĩa na rĩu maũndũ nĩ marathiĩ magĩrĩte gũtirĩ hatigarĩte harĩa heragwo hanyeni na marigũ nigetha tũkorwo tũkĩrekereria container icio makĩria ma ngiri ĩmwe andũ mathiĩ na mbere na biacara njuge atĩrĩrĩ nĩ wega twĩre akenya mũndũ ũrehaga spare parts ndakagĩe na wasiwasi wa gũkorwo akĩrehe spare parts igũrũ tondũ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ithuĩ tũhĩtũkĩtie kũrĩa bunge no na ũrĩ ahũri a biacara nao nĩ makwenda makamenya atĩrĩrĩ harĩ 99% 100% 99 makoragwo marĩega no 1% rĩ maka make sure mũndũ ũcio ũtararehe kĩndũ kĩega rĩ o enyewe nĩo marĩranagĩrĩra makauga kanini ndararehe kĩndũ kĩega we nĩ ũratũthũkĩria thoko itũ ehera Mheshimiwa Elachi no hoye CS Munya tũtathiĩte budget mwe Thursday 13th acamanie na andũ aya maiguane nao atĩ policy ĩno nĩ rĩciria na maikare thĩ maiguane ithuĩ tũrĩrutagwo ũguo ta thirikari na ithuĩ ahũri a biacara tũkũrutwo nĩgetha marutithanie wĩra hamwe. Very good. Mabũrũri macio ngugĩte Gacuri macio ngũheanaga kaũndũ kamwe mekira nĩguo makũrĩ ũguo nĩ kweheria kĩndũ gĩtagwo thirĩ mabũrũri macio ngũgwetete magĩkũra maingĩ matiakoragwo na kĩndũ gĩtagwo external debt wa kerĩ magĩka budget kana ũrĩa mekaga na nĩ kaũndũ tũngĩhoya mekaga budget iraringana na mbeca iria marogotaga nĩguo tũtige gũkuithia bũrũri mĩrigo ĩrarĩgwo nĩ ahũri a biacara kũmeheria market-inĩ handũ ha kũmaka. Asanti mũgĩe na kiumia kĩega ningĩenda mũno tũthiĩ na mbere ndereti ĩno ngane njega mũno na no tũrathiĩ tũgĩthomaga maũndũ Karo wa nyina wa Mbeci araiga ndereti ĩno ĩkuo tandaka no rĩu ona ĩkuo tandaka rĩ ithaa narĩo nĩ rĩatũteng'eria mũno nake Ken wa kũraya ena mohoro namo mekuo tandaka reke tũmũhe kanya tũthomere mũgĩe na kiumia kĩega.